Mĩeri ĩrĩ mĩthiru, tabarĩra ya Wathire Kũ nĩ yamũrĩkire rũgano rwa kũũra kwa mwanake ũmwe kuma mwena wa Kĩratina, Free Area Naikuru, Joseph Njenga Kamau. Rũgano rwa kĩeha thutha wa kwagwo kwa ihinda rĩa makĩria ya mwaka ũmwe. Tũtirĩ na information yo yothe kũrĩa Njenga angĩkorwo, tondũ nĩ twageretie tũgathiĩ tũka report na agekĩrwo missing person the whole of the country. Nĩ ekĩrirwo missing person tondũ nĩ twathiĩte tũka report nĩ orĩte. Niĩ nĩ niĩ ndathire kũ report borithi Central Police Station. Kuma hau nĩ ndatũmirwo gwa CID na tũkĩrorerwo data nginya cia thimũ ciake na tũkĩrora kana he thimũ angĩkorwo arĩnjĩstĩte na tũtionire. Tondũ nginya kanitha nĩ athiaga, twathiaga nake first mass haha St Peters Catholic, arĩ mwathĩki na nĩ arutaga wĩra wega. May this year egũkinyia mĩaka 30. Famĩlĩ ĩno nĩ yatarĩirie atĩ gĩkeno gĩkonekana oro rĩrĩa mwanake ũyũ nake akonekana. Ũcoke mũciĩ na ihenya mũno, tondũ baba na mami nĩ mathumbũkaga nĩwe, na ona ithuĩ tũthumbũkaga gĩ family, ona your aunt, uncle, everybody nĩ marakũhoya harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũcoke mũciĩ, tondũ nĩ tũkwendete na nĩ tũragũbatara. Njenga nĩ ingĩenda ũcoke mũciĩ, tondũ wa mbere niĩ nĩ ndikomaga ndaraga ngĩciria ũhoro waku, ũke tũikare gũkũ mũciĩ, onokorwo nĩ handũ wonire wĩra wĩtĩkĩre kwĩyaria harĩa ũrĩ. Njenga ndĩ ta mama wanyu mĩhingo, o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, no nyende wĩyumĩrie, nĩ tondũ nĩ tũikaraga twĩna kĩgiĩko kĩnene mũno kĩa ngoro, na nginya mamu wanyu thaa ici ũngĩmuona nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro waku. Koguo niĩ harĩa ũngĩkorwo hothe ũrĩ, tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ wahĩtĩrie thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu rĩ, mamu wanyu, baba wanyu, sisters ciaku, na tata wanyu na mama wanyu othe na cũcũ wanyu rĩ, nĩ tũrakwĩhoya harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, Njenga wĩyumĩrie nĩgetha mamu wanyu kĩronda kĩu wĩnakĩo kĩa ngoro kĩhone. Njenga, angĩkorwo nĩ ũratuona, ingĩkwĩra ũcoke mũciĩ, tondũ mamu wanyu na baba wanyu na ithuĩ andũ a famĩlĩ na sisters ciaku othe nĩ tũkoretwo na kĩeha mũno tũkĩrigwo kũrĩa wathire. Na tondũ gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ, mũthenya ũrĩa twamemerekirie kũũra kwa Joseph Njenga Kamau tabarĩra-inĩ ĩno ya Wathire Kũ, Njenga nĩ akinyĩirwo nĩ ũhoro atĩ nĩ arabatarania na mũciĩ na akĩyumĩria. Ĩndĩ no nginya tũngĩroire ihinda nĩguo gwĩkĩra mũkonde atĩ arĩ o kuo. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ arathiĩ na mbere na wĩra wake, ũndũ ũrĩa ona tũtangĩrahotire gũkorwo nake kwao mũciĩ mwena wa Kamũgũga, Zambezi, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu no gĩkeno na ndũhiũ kwao mũciĩ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Njenga nĩ mwega ena ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ akiraga ũguo akahoya rĩngĩ thimũ akahũrĩra akanjĩra mami mũtikanjarie niĩ ndĩ sawa na ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ na niĩ ndĩ mwega mũno mami na mũtikanjarie rĩngĩ. Na akanjĩra nĩ anyonire TV-inĩ, no hĩndĩ ĩyo nĩ arĩrire mũno mũno, ona ũrĩa ahinyĩrĩrĩkĩire. Reke nginyie hau Simon. Maithori ma kĩeha magarũrũkĩte na gũtuĩka maithori ma gĩkeno. Simon Kibe nĩ twarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ wa mwana witũ ũmwe worĩte wetagwo Joseph Njenga, na nĩ twacemanirie nawe Naikuru ndĩ mũtumia mũhinyĩrĩrĩku mũno warĩ na mathũgũta maingĩ mũno, na ũgĩtwĩra ũgĩtwĩra tũgĩka rũgano rwa Njenga na ũkĩnyũmĩrĩria mũno ũkĩnjĩra mwana wakwa nĩ akoneka, na ũkĩnjĩra ndigacoke kũrĩra na ndigacoke kũrega kũrĩa. Tondũ rĩngĩ nĩ ũraruga irio na gũkũ nĩ tũrateaga irio mũno, no gwa thaa ici tũtiteaga. Tũraikaraga rĩngĩ ũkona nĩ mwaruga irio, ũkona ona korwo nĩ ta mũthuri ta ũyũ wakwa agathiĩ na Na kwenda tarĩ kũhinyĩrĩrĩka ũguo ũkoria Ngai karĩ kĩ kũrathiĩ, nĩwona? Rĩu ona waruga irio nake ũkona ndarahota kũrĩa ũrĩa mũthuri arĩaga akanina, ũkona ona rĩngĩ ũrokĩra okorwo nĩ ngima ta ĩyo ũkoya ũgate kĩara, irio ũgathiĩ ũgĩteaga, maũndũ maingĩ ta mau. Rĩrĩa ahũrire thimũ akĩhũrĩra nyina tondũ ndiarĩ hakuhĩ, nyina akĩnjĩra Njenga nĩ ahũra thimũ. Ngĩkĩmwĩra nĩguo ĩĩ. Rehe thimũ ĩyo njĩke atĩa? Ndĩmũhũre twaranĩrie nake. Nĩguo ndamũhũrĩire. Tũgĩkĩaria na tũkĩaria nake. Twaria nake ngĩigua kanua nĩ kau nĩ ka Njenga. Niĩ ona kuma hau ngĩkira, ndakira ngĩigua kĩũndũ, ngĩigua tarĩ mũrigo ngũkuĩte, ũrĩa mũndũ akuaga mũrigo ũguo ũkamũhihinya. Niĩ ngĩigua ta ndano ta wagwa, ngĩhũmũka. Ndahũmũka ona ndiathire na nyina, ngĩkira ngiuma nja, ngĩthiũrũrũka na hau na hau ũguo, ngĩthiũrũrũka gũkũ guothe. Ngĩikara ũguo ngĩrora Kĩrĩnyaga, ndĩrĩ o nyiki, ngĩrora Kĩrĩnya Kĩrĩnyaga, ngĩhoya. Ndahoya ngĩigua kĩũndũ kĩanyingĩra, ngĩrwo ndũkama ndũkamake, mwana waku ndarĩ handũ na hatirĩ handũ e mũru, mwana waku nĩ mwega biũ. Ndagĩkirire ngĩkĩhoya, ndahoya ngĩcoka ngĩcoka nyũmba. Ndacoka nyũmba ngĩnengũrwo gakima, gakima tondũ ndiahotaga kũrĩa, ndagũthire gakima ngĩkarĩa ona thani ngĩni ngĩnina. Ngĩcoka ngĩmwĩra ĩhĩ he iria, ngĩkĩrwo iria gĩko ngĩkĩrwo iria gĩkombe. Rĩu narĩo ngĩnina. Rĩu kuma na hĩndĩ ĩyo, rĩu nĩ hotaga kũrĩa itarĩ na wasiwasi, tondũ ona gũkoma mũndũ ndakomaga. Akira akaririkana mwana. Aciari ake marauga Njenga angĩragire kuonekana mararorete gũthinĩkanio nĩ thĩna wa meciria na matarania ma na kũrĩa mwana wao athire. Hĩndĩ ĩrĩa rũgano rwa Njenga rwabandĩkirwo thĩinĩ wa TV, nĩ ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno tondũ ona nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha mũno na ndeyona nĩ niĩ na nĩ ndĩracaria mwana na ndirĩ ndeciria maũndũ ta mau nĩ ndahanire ta ta ngũrwo nĩ hinya na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yathinĩkana mũno. Atumia aya ũrona haha thutha nĩ mahoithagia na rĩmwe nĩ ndarotaga ngĩta nyina wa Mũngai mũtumia my neighbor ngamũria ekũ ekũ nyina wa Mũngai ũyũ tondũ na hĩndĩ ya Njenga ahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ oneka nĩ ndathire kwa mũtumia ũyũ na ngĩmwĩra mwana wakwa nĩ aratuĩkire wa kwĩyumĩria na nĩ araririe na tũkĩhoya nake na ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno ngoro-inĩ yakwa na ngahoteka mũno. Ũhoro wa kũra kwa Njenga orire mwaka ũmwe na mĩeri ĩna na ũhoro ũcio nĩ ũraikaraga ũhinyĩrĩirie mũno tondũ mwaka na mĩeri ĩna ũtarĩ waigua mwana waku arĩtie kana ũkaigua harĩa arĩ kana ararĩa kũ kana arakoma kũ no ũkũigua ũhinyĩrĩrĩkĩte. Niĩ hatirĩ bata wa kũmũhitha, niĩ korwo nĩndĩragire Njenga, niĩ anga ndingĩratoborire na maica hakwa no harĩa itararagia, tondũ ona he hĩndĩ ndekorire nĩ thĩĩte mũkwa wa mahuti ũgathira, wakwa wa gũkua mahuti ũgathira, hĩndĩ ĩngĩ ngĩgwa na gũkũ kwa ng'ombe na Nyina wa Njenga nĩ arathingata ciana gũtaragĩria na kũrĩa cirĩ nĩguo kũgitĩra aciari kumana na mĩtangĩko ya gwĩcũrania na kũrĩa ciana ciao cirĩ. Ningĩenda kwarĩria ciana, mũndũ mũciari wa mũciari wa mũthuri na mũtumia nĩ makoragwo marutĩte mwana handũ haraya mũno, na kaingĩ rĩrĩa mwana ekumagara ũguo agathiĩ na agakira, nĩ ingĩhoya mwana Ndakanathiĩ handũ akire ũguo ataigĩte harĩa arĩ, nĩ tondũ aciari nĩ makoragwo mena kĩronda mũno, na gũtirĩ mwana mũthũre, ũrĩ na ũtarĩ othe nĩ aitũ, na gũtirĩ mũndũ tũkoragwo twĩthũrĩire ithuĩ ta aciari. Koguo mwana angiumagara na ndarere mũciari harĩa athiĩ, ũcio ũkoragwo wĩ mũtino mũnene mũno, nĩ tondũ atiga mũciari wake agĩe ma pressure, agĩe macukari, na isitoshe mũciari ũcio agakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Mahinda marĩa mwekire infestation ya Njenga ya kũmũcaria rũgano ruoka TV-inĩ, harĩ handũ marĩ na anake na akĩnyona TV-inĩ na akĩgĩa na kwĩra anake, niĩ nĩ niĩ mami aretha, nĩ ndĩrethwo nĩ andũ aitũ, nĩ wamona acio othe nĩ aitũ. Na Njenga akĩgĩa na gũthinĩkana kũru mũno na akĩrĩra mũno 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 na akiuga hĩndĩ ĩyo ndekwaria. Niĩ no njokeirie Inooro ngatho na tabarĩra ĩno wathire kũ. Ingiuga o mũndũ wothe ũtete mwana wake kana ũnyitĩtwo nĩ gathĩna oke kwa wathire kũ, na Ngai nĩ ekũmuonekanĩra, na Inooro TV ĩtũre na wathire kũ ĩtũre ona njera-inĩ citũ guothe, station ĩyo ĩ yothe Ngai amĩrathime na atuĩke wa kũmĩka wega. Warĩ mwĩhoko witũ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Joseph Njenga nĩ akonekana. Ũguo nĩguo kũhanĩkĩte. No gĩkeno na ndũhiũ kwao mũciĩ mwena wa Kamũgũga, Zambezi, kaunti-inĩ ya Kiambu. Joseph Njenga nĩ arĩkĩtie gũcoka na mũciĩ. Ĩyo nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ na njĩtagwo Simon Kibe. Niĩ nĩngũkwambararia ĩ, nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndaniĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno.